thigari itikĩrĩte tondũ ndakuirwo na mwana ndagĩrutwo incubator ĩyo mwana agĩtigwo incubator inĩ mwana atigwo incubator inĩ ngĩ happen ndatwarirwo cero niĩ ndatwarirwo Pangani aya angĩ ndinamenya kũrĩa matwarwo harĩ na Maina thibitarĩ matingĩaria mathiĩ kwĩrwo makerwo hii nĩ police case hii nĩ case iko na serikali kwa hivyo ona gũtirĩ waririe by the way gũtirĩ mũndũ waririe ũndũ mwana agũtigwo akĩongithio no mwana kwanza ndangĩongire na nĩ gũkamĩrwo akamagĩrwo iria kwoguo matirĩ na bata kana nĩ agũkamĩrwo kana ndagũkamĩrwo kana gũgũthiĩ atĩa arũme rĩu marĩ atatũ no ũyũ wakwa ndarĩ ho no ona ndanarehwo niĩ ona ndinamuona nginya igoti-inĩ nginya nakũ ngĩũria ya atĩrĩrĩ nake Fred rĩ kaĩ arathire kũ makĩnjĩra Fred twanyitirwo oro nake twauma harĩa twaumire nake athire akĩgĩrwo na rĩu kũrĩa ndĩramoria akĩgĩrwo kũ wĩra-inĩ ngĩmoria wĩra ũrĩkũ na ndaigua nginya gũtirĩ wĩra aruta githĩ ndiaigua haha kwerwo gũtirĩ wĩra arutaga makĩnjĩra we tigana na aya rĩu niĩ rĩu nona ndũngĩhota kũmenya ũhoro wa ma na ma gwathire atĩa na nginya ũmũthĩ ũyũ ndingĩkwĩra ndirĩ ndamuona rĩngĩ na ndingĩkwĩra kũrĩa athire kwoguo no rĩrĩa akĩũra na akĩũra na akĩũra nginya ũmũthĩ no matwarire igoti-inĩ na million 21 ma 21 million 21 million igoti-inĩ ũguo cirĩ na kĩmũhuko kĩu ciarĩ nacio na dola cigana ũna kũu twaikarire mĩaka ĩtandatũ na kũrĩa remand twaikarĩte mĩaka ĩtano kwoguo tũgĩkorwo tũikarĩte mĩaka ikũmi na ũmwe ĩrĩa ndũraga ndĩriraga nginya ũmũthĩ ngarigwo tondũ nĩ ndateire mĩaka ikũmi na ĩmwe yothe no ĩyo ndĩamakirie mũno ndĩamakirie mũno tondũ kũrĩa angĩ ndakorire maikarĩte 25 years 30 years ndĩamakirie mũno ta maũndũ marĩa ndacokire gũkora ndauma kũu tondũ mami witũ hĩndĩ ĩrĩa okire akĩigua kĩoho kĩrĩa ndohwo no gũkua akuire ndakorire ciana iria ingĩatuĩkire rũciũ rwakwa my sister nĩwe woire ciana icio rĩu tondũ nĩwona mami nĩ akua rĩu gũtirĩ kũndũ kũngĩ ciana ingĩtwarwo no my sister cioire my sister cio yarĩ ciana icio nĩ ciathũkire biũ ciathũka biũ magĩkorwo rĩu magĩtuĩka akũiya akũhutahutia magĩtuĩka akũhutahutia o erĩ aya nene nĩ matuĩkire akũragwo magĩkua ngatho cia mwanya mwĩroreri wa County Digital TV mũthenya ũmũthĩ tũkĩrĩ kaũntĩ ya Nairobi mwena wa Makandara itũũra rĩgwĩtwo Maringo tũgecokereria na rũgano rũngĩ no nyambe ngũrie na gĩtĩo ũngĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere ũratwĩrorera gũkũ gwa County Digital TV ndũgakiume hau ũguo ũtasubscribete na tũrĩgeragia mũno o mũthenya tũgakũrehere rũgano rwerũ nĩ ũndũ ũguo rekei tũingĩre thĩinĩ wa rũgano rwa ũmũthĩ ũhoro waku nĩ mwega biũ nĩ mwega mwĩroreri he rĩtwa njĩtagwo Margaret Wangari Maina kuma Murang'a na maica makwa maingĩ ndũrĩte Nairobi kũrĩa baba witũ aikaraga Embakasi na arutaga wĩra wa hoteri twaciarĩtwo tũrĩ ciana kenda na ndĩ wa kerĩ harĩ bamĩrĩ itũ kwoguo nĩ ndathomire primary na ngĩcoka ngĩthoma secondary harĩa ndakinyire ndakinya form 3 ngĩkorwo nĩ ndagĩa na nda ya ũirĩtu-inĩ o harĩa ngiuge ndakĩhenirio nĩ mwanake oro fulani ngĩkorwo nĩ ndagĩa na nda na baba witũ akĩrega kũndĩhĩra cukuru arega kũndĩhĩra cukuru nĩ anjĩrire rĩu nyambe nyinũke kwĩ mam na tũgĩikaranga nake nĩguo andwarire college na ngĩthoma mĩaka ĩrĩ ĩtatũ ngĩcoka nĩ ndokire gũkũ Nairobi watwarwo college ya wĩra ũrĩkũ ndekire secretario ndeka secretario nĩguo rĩu ndacokire rĩu ngĩona rĩu gĩcagi maica gũtirĩ wĩra gũtirĩ kĩ mami twarutaga wĩra wa kwendia thoko kwoguo nĩ ndamũteithagia no ngĩcoka ngĩona njoke Nairobi kwĩ bathĩ nĩgetha nyone kana nĩ nguona wĩra nĩ ndokire na ngĩambia gũcaria ciĩbarua ngĩamba ngĩthiĩ ngĩoywo kũndũ gwetagwo Friendship Containers ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩoywo kũndũ gwetagwo Steel Wool ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩoywo kũndũ gwetagwo Particle kũu guothe ndarutaga ibarua cia part time
ni ndaikarire oro ngirutaga ciebarua ngirutaga ciebarua na hede mwe ngeciria riu handu ha ciebarua ri ndute wira wa gucina mbembe ndacinaga mbembe barabara-inĩ na ngendia na thwiti rĩu ngĩendia na thwiti na mbembe rĩ o tũrĩ gacagaca-inĩ ĩyo maica-inĩ macio rĩ nĩguo twacemanirie na mwanake ũcio mwanake ũcio twacemania nake ũcio etagwo rĩu twacemania na ũngĩ rĩu ti ũrĩa na gĩtagatĩ-inĩ kĩu kabla tũcemanie rĩ nĩ ndakorirwo ndagĩa na nda ĩngĩ na ndingĩkwĩra atĩrĩrĩ ona nda yarĩ yao tondũ niĩ ndakoragwo rata na andũ tofauti mũndũ maica-inĩ macio mwanake ũmwe mwanake ũrĩa ũngĩ koguo ĩ nĩ ndakĩgĩire na mwana na ngĩgĩikara oro nake rĩu mũndũ ũrĩa watũmire nyingĩre mathĩna-inĩ mau mothe ndĩrenda gũthiĩ kwaria rĩ rĩu nĩwe twacokire tũkĩonana nake etagwo koguo mũkĩonana nake rĩ o rĩndĩ wĩna ciana igĩrĩ ĩ ndarĩ na ciana igĩrĩ na waiga kambere kambere ndagĩte ndĩ cukuru wĩ thukuru ĩ gakerĩ ndagĩa oro gĩtagatĩ-inĩ kĩu gĩtagatĩ-inĩ kĩu na wona ndagĩa ngĩkorwo rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩrathiĩ ciebarua ndĩna ciana o ciakwa igĩrĩ nginya hĩndĩ ĩno rĩu woka kwanjia kwendia mbembe ndarĩ onacio no ndiikaraga nacio ciikaraga na mamu rĩu koguo rĩu niĩ nĩ ndaikaraga oro ũguo na ngĩcoka ona ngiuma kwa baba ngĩthiĩ na ngĩambia gũikara ndĩika ndambia gũikara ndĩika no ndĩrathũkũma kĩbarũa ĩ no ndĩrathũkũma kĩbarũa rĩ rĩu nĩguo twonanire na mwanake ũcio na gĩkĩnjĩra etagwo Frederick Njoroge twamwĩtaga Fred twonana na Njoroge rĩ nĩ twaikaranirie nake na tũgĩkorwo twoka gũkũ Maringo tondũ nake baba arĩ na nyũmba ĩngĩ haha koguo rĩu nĩ akoretwo oima Embakasi na agoka gũkũ rĩu oka gũkũ niĩ na niĩ nĩ ndokaga gwake rĩmwe koguo nĩ twonire nyũmba na haha gũkũ gwĩtagwo namba 10 twona nyũmba tũgĩgĩkorwo tũraikarania na hau ũguo na Njoroge ũyũ na gĩkĩnjĩra arutaga wĩra na gũkũ Westlands na akoragwo wabici fulani na nĩ mendagia ngari niĩ ndiatindanĩire mũno kwenda kũmenya atĩ gwakĩanga kĩanga atĩa no nĩ athiaga na agoka hwainĩ ona ndirĩ ndona oimĩte ũtukũ na twaikarire mĩaka ĩtandatũ ndionaga akiuma na ndionaga agĩka ũndũ koguo rĩ niĩ tũgĩikara nake oro wega na tũgĩikarania mĩaka ĩyo yothe ndingiuga arĩ mũrũi mbara na arĩ ona mũndũ mwega ona ndũngĩeciririe atĩ ona ngi no eyũragĩre niĩ ndacokire kũmaka na nĩ akwĩtĩkĩra na ciana ciaku iria igĩrĩ nĩ etĩkĩra nginya ciana no ti gwĩtĩkĩra atĩ nĩ cioka tũikarage nacio bado ciarĩ o kũrĩa tũtirĩ twathiĩ gũcigĩra ciĩkwo o kũrĩ mamu rĩu kwĩ mami witũ gĩcagi no rĩrĩ nĩ amatũmagĩra kĩ nĩ amatũmagĩra nginya ũteithio koguo rĩu ndonaga arĩ o sawa o ũrĩa mũkiugaga mũgĩikare atĩ mũkĩbange rĩu nao mami wao nĩ mokaga na sister ciake ona brother ciake no tũtirĩ twathiĩ kwao no nĩ mokaga nĩ twainĩ nao rĩu nĩ twagĩikarire o gũikara na hĩndĩ ĩyo twaikaraga angĩkorwo nĩ twatumaga ciondo he ciondo twatumaga tũrĩ gakurubu ga atumia na ciondo icio rĩ he mũndũ watwethagĩra customers wa kũrĩa harĩa taũni rĩu ithuĩ nĩ twatumaga ciondo no nake rĩu ona nĩkĩo itakoragwo na time cia gũtinda ngĩkĩmũmenya hihi mũno tondũ nĩ wona takorwo wĩ aindo ũguo nĩ ũgũkorwo na time ya kũhota kũmenya mũndũ wega rĩu niĩ ndĩ busy nake nĩ twacemania hwainĩ koguo maũndũ ma kwaria ti maingĩ na tũgĩikara biũ na tũgĩikara mũno no tũgĩikara mũno ĩ nĩ ndacokire ngĩkĩgĩa na ndengĩ rĩu ya gatatũ ndagĩa na ndengĩ rĩ na mũthenya ũmwe ngĩigua liba na ngĩgĩthiĩ thibitarĩ no ngĩthiĩ thibitarĩ mwana ngĩgĩa mwana na ndagĩrĩire oro kũu mũciĩ no rĩu ũrĩa gũkoragwo no nginya ũthiĩ ũkinye thibitarĩ ũmenye kana wĩ sawa kana mwana e sawa no twakinya ho thibitarĩ mwana agĩkorwo ena thĩna ndakinyĩte wega twathiĩte mother and child ũgĩtuĩka tũheo admitwo mwana aigwo incubator-inĩ niĩ na niĩ rĩu ngĩkĩheo gĩtanda tũgĩgĩikara twaikara rĩ mũthenya wa
wake wa gatatu muthenya wa gatatu niguo riu ndakionire muthigari matie mari thigari nituge no ta ithatu ona ona no uko mari ingi magiuka na mundu umwe wakwa wa wetaga murata wake wetagwo Maina ni ari na friends nimo friends nimo ka gucera na ona ringi akamaumagaria uguo kumucerera riu ngiona thigari icio I ndacokire kumenya thutha-inĩ nĩ thigari niĩ ndiamenyaga kana nĩ thigari kania magũkora thibitarĩ magora thibitarĩ rĩngĩ ona akĩonanĩrĩria harĩa ndĩ niĩ ngĩrigwo karĩ atĩa kũrathiĩ na mbere no ndeciririe ona no arata tondũ makĩrĩ na Maina rĩu koguo ĩ magĩũka harĩa ndĩ makĩnjĩra nĩ wewe tunataka bwana yako unajua ako wapi ngĩmera e mũciĩ kana e wĩra ndiũĩ tondũ niĩ ndĩ o gũkũ kuma kĩ na muthuri niwe wagutwarite thibitari ndatwaritwo ni a friend ndatwaritwo ni mutumia murata riu koguo we ari oro ki o mihango yake ya wira riu koguo ni akinjira ati makinjuria majuria ngimera ithe wira kana mucii ni ndio ndiui magikinjira ati riri wewe unajua bwana yako ni mwizi ngimera ni ndiui unajua yeye hukuwa na bunduki huyu unamjua ndio sio Maina ngimera huyu namjua ni rafiki yake rafiki wewe hujui wanaibanga na yeye niye ngimera ni ndiui na Maina ni kunyitwa ari munyite ni no ndio ndekire kwa fego acha ndari mokite wega fio ta andu wega no e gatagati ka andu angi atatu rĩu koguo ri ndohetwo fego maroka wega rĩu koguo niĩ ona ndingĩciririe nĩ kũnyitwo kana nĩ kĩ rĩu niĩ ndaugaga no arataao rĩu angĩkĩheo karũgano we ndaheo karũgano ĩ thigari itikĩrĩtha tondũ ndakuirwo na mwana ndangĩrutwo incubator ĩyo mwana agĩtigwo incubator-inĩ mwana atigwo incubator-inĩ ngĩhappen ngĩtwatwarirwo cero niĩ ndatwarirwo Pangani aya angĩ ndinamenya kũrĩa matwarwo harĩ na Maina thibitarĩ matingĩaria mathiĩ kwĩrwo makerwo hii ni police case hii ni case iko na serikali kwa hivyo ona gũtirĩ waririe by the way gũtirĩ mũndũ waririo na mwana egũtigwo akĩongithio no mwana kwanza ndangĩongire na nĩ gũkamĩrwo akamagĩrwo iria koguo matirĩ na bata kana nĩ agũkamĩrwo kana ndagũkamĩrwo kana gũgũthiĩ atĩa niĩ rĩngĩtwarwo Pangani githie ngĩambĩrĩria kũmera mimi niko na mtoto na ako kwa incubator mi nipelekeni niende nikatolee mtoto wangu maziwa makijira gũtirĩ ũhoro wa maziwa gũtirĩ ũhoro wa kĩ kwa sababu wewe nyinyi ndio wale mnawekaga wa hizi mnajua mtu ni mwizi na huwezi kusema na hakuna yule mwizi na yule anachungulia nyinyi ni wa gũtirĩ mwizi na mchungulia nyinyi wote ni waizi kwa sababu bibi ya mwizi hata yeye ni mwizi tu huwezi kukaa na mtu ati mumekaa miaka ngapi ndaga kimera makajira ndugikana na mundu miaka yothe na nduri wonaga clue ga kumenya mundu ucio ti mundu mwe ti mundu mwega mega niĩ ngimera niĩ njuĩ akoragwo wĩra Westlands na mendagia ngari makijira gũtirĩ ũhoro ta kwendia ngari hizo ngari huwa nakwambia wanauza si huwa unaona anakuja na hii leo kesho anakuja na hii ni ngari za wizi hawa wanaiba wanaenda wanabadilisha namba wanaenda wanaiba nayo wanatupa wanaiba ingine hiyo ndio kazi ya huyo bwana yako ndio bwana yangu ndiramuona na ndio ikuria ri rĩu ĩ ni gwakĩcokire gũgĩkĩrehwo aciangĩ rĩu magĩtuĩkaga atĩ nĩ wenza ake makĩrehwo tũkĩambia rĩu gũkĩrwo ngĩambia gũkĩigua makĩci marĩa maragĩtarĩrwo na niĩ ngĩcoka ndĩraikio kĩ amang ni ũhoro ũrĩa wamakirie kũu mũndũ nĩ gwĩkanagwo parade niĩ itoĩ kana makĩrĩ hamwe kana niĩ ndona ndingĩkwĩra nginya ũmũthĩ ũrĩa gwathire kana marĩ hamwe aya ekithania parade na aya maracagũrana tondũ ndonire mũthenya ũmwe mũtumia ũmwe twathiĩ gwĩkwo parade agĩũka akiuga nĩ ũyũ ngĩmũria niĩ nĩ ũrĩ wanyona handũ nĩ ndikuona
na riu kiu nimenyaga nikio giatumire ni ndananirio na andu ariku na andu arauga ni huyu tandu niki mora ndio na ndiramenya ati kwiro bari yekikire handu kwi ucio yekikire handu kwari arume na kwari na mutumia na mutumia ni wamumenyire ni ndamumenyire ni uyu nona leo hau digye yo horire ngimuria we nama akiuga ye niwe ni ni ndakwonire riu ndageria gwitetera makiuga si amesema amekuchagua ni wewe ukiwezi kusema ni wewe kama si wewe riu ni ngigeria gwitetera ngigeria gwitetera hinde yo I ni ndahurira riu aya andu aitu thimu he my sister wari na kana ka age mate na kau gakwa gake kari kanene na wiki igiri akiyoya kari akiambia gutwongithia tweri akongithia gake na akongithia kau riu magi agegithie na mbere na gukarera oguo riu nie na ithie na ni ngitwarwo Rang'ata after thiku ta inya ngitwarwo Rang'ata na aciarume magitwarwo Kamiti mari igana arume arume riu mari atatu no wi wakwa ndariho no ana ndana rehwo nie na ndina muona nginya igoti ni nginya nako njuria ya atiriri na ke Fred ri kaya rathire ku makijira Fred twanyitirwo nake twauma hari twaumire nake athire akigirwo na riu kuria ndiramoria akigirwo ku wira ini ngimoria wira ari kuna ndaigwa nginya gutire wira aruta githe ndiigwa haha kwerwo utire wira arutaga makijira ewe tigana naya riu ni riu no na ndungihota kumenya horo wa mana magwathire atia na nginya umuthi uyu ndingikwira ndire ndamuona ringi na ndingi athire kogo orire akiura na akiura na akiura nginya omuthi ndorie mami wao ka ni ma ndu no amenya riu iku ndungihota kumwetha ndungihota ati riu no ugire no wirire aria maroka kumurora ngeria kumucarereria ngeria kumucarereria ngiigua nginya ndoneka ndaigua ndonekaga ri riu ithuĩ ni twagithire na mbere na guikara kuria na tugithitangwo na macira meri na mothe meri tugitwirwo gukua na twatuĩrwo gũkua rĩ nĩ ndakĩiguire karũgano wega rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu tũnyitĩtwo ona tũtari tũratwarwo wega ngĩkĩigua maragĩthire icirĩ kũrĩ andũ arĩa macenjagia ndora mathiĩ rĩ mbeca ciaigĩtwo hau na kĩmũhuko ciarĩ 21 million na kwarĩ na ndora ciarĩ nyingĩ mũno icio rĩu cia gũcenjio cia andũ nĩcio maiyĩte nĩcio marũmire nĩcio marũmire makuĩte makuĩte na ngari na makĩrũma rĩu ona marũma icio rĩ nĩ manyitirwo nacio cirĩ X-beat kwoguo gũtirĩ wĩra-inĩ ũrĩa agĩrirwo nĩguo ũrĩa ndacokire rĩu kũmenya tondũ manyitirwo red-handed rĩu ũrĩa niĩ ndarigirwo rĩ nĩ makĩnyitirwo on the spot rĩu niĩ na niĩ rĩ aya nĩ marehana kũrĩ niĩ rĩu niĩ ndorio kĩ magĩcoka magĩthiĩ niĩ ndathitangirwo na macira meri na ngĩthiĩ ngĩrwo ũhoro wa kũiga gũikara na mũndũ mũici na ndirauga rĩu kwoguo ndathitangirwo na macira meri nao mathitangĩtwo na macira hakuhĩ mũgwanja rĩu marĩa meragwo maũndũ mekĩte ũrĩa itoĩ kana nĩ ma kana tiguo kana nĩ atĩa rĩu rĩ nake mũtumia ũyũ wakũpointaga kũrĩa mũtumia ũyũ aimĩte kũ mũtumia ũyũ ĩ moete andũ a bara marathiĩ na bara makoya thigari atumia na abungwa gũkũ rĩu itoĩ kana etĩtwo nĩ inspector ũcio akerwo tondũ nĩ ndigagwo mũno ũhoro ũcio waumanire naku nĩ ona ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndamuona ona ti mũtumia woĩ ndimũĩ nĩ ona ndirĩ ndamuona no gũkauga erwo unamuona katia hawa ni huyu ngĩrigwo ngĩmũria huyu kĩ rĩu nĩguo ndakĩiguire rũgano rũrĩa rũrathiĩ na mbere ngĩmera nama niĩ ti niĩ tondũ niĩ ũndũ ona niĩ ũhoro ũcio mũrauga ndawĩigua ũmũthĩ nĩtwagĩthire ũguo gũgĩthiĩ ũguo gũgĩtuĩka nĩ twagĩthitangwo na tũgĩgĩthitangwo na ngĩkĩambia kũrĩrĩria aya angĩ kaĩ Fred athire kũ nĩ makĩnjĩrire matiũĩ ona no ũkorwo nĩ kũragwo ũragirwo tondũ ekĩrirwo ngari mwanya o mũndũ mekĩrirwo atĩ ngari mwanya manyitwo rĩ hĩndĩ ĩyo manyitwo rĩ mekĩrirwo ngari mwanya mwanya na magĩkuo na mbeca rĩu matiakĩrĩ na mũnyaka kana agiuga tũtiakĩrĩ na mũnyaka tondũ
wana wana wathi uguo thigari ciona mbeca cihanaga ta ici cia kiguruka tondu mona mbeca mahanganirie na gutharana mbia kwoguo ii kuria guku igotini ri matia matwarire na mbeca ciothe ndu icio ndirakwira ciari ngi dollars mama twarire na ici riu ngiri 21 ici ngi nacio makika atia magithii nacio ikia muko I mean million 21 na ndirauga ngiri 21 million 21 million ici ngi magithii nacio magithii nacio na matwara ici ngi igotini mama twarire igotini na million 21 ma 21 million 21 million igotini uguo cire na kimuhuko kiu ciari nacio na dola cigana ona ciari original currency ciari fake icio ciari fake ciari original haya rewe riria nacio aria forithi cia kuri igotini cionire mbeca ri ikihana nacio ta ciaguruka riu uria mekire ri twathita nguo ria mbere mbeca ciari hau no mbeca icio ni ciacokire ikiura cire igotini cikurira igotini na ciora ri magite failo itu makihitha itoikana ni kuhitha kana ni guti na mate ri ugituika ithie ni twariganira njera tondu twakinya igotini twatuirirwo we are condemned to death kugwa twatuirwo kuragwo riu nacio nacio forithi ri mari ambia mari ambia ri na mate failo riu ni ugutire mundu kamenya kana mwiku mwiku riu ni ndakioneire maundu maingi muno na maundu mari ma magegania na makieha tondu maica ma njera ti mahuthu maica ma njera ni maritu muno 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 tondu hindi iyo kindu gigwitwo karamu yetagwo marufuku karatathi yetagwo marufuku kindu ta mugate ni marufuku umuthi uyu njiguaga ni metikiragio kugura ona karamu ndigwiciria ni marufuku na ungiendire kwandika marua wathiaga kundu gwitagwo kwa welfare ukandika marua rugamirirwo magacoka magathii through nigetha macoke matume kuri urenda riu matiendaga kwi kuria ungietikiririo kwandika marua na utangietikiririo riu niä ndä njera angä kira na angä menya atä rä rä haha tå tikaima angä korwo failo nä yorire ndä ratå ma cista ciakwa makanjä ra marerwo failo ndä onekaga rä u ngä menya gå kå ä na ngä tuä kire må ndå wa mau maretwo marubuku tondå gå kå tå tikoima tå gå tå ra gå kå rä u gå tuä ka wa marubuku ä ndoyaga karatathi ndahithaga karatathi ngahithä rwo nä andå arä a metagwo ordinary acio matiroragwo ta andå aya condemned rä u koguo må ndå oima igoti-inä na agokoka na karamu na karatathi ahithä te he kamwanya twahũthagä ra kamwanya-inä kau agakå nengereria akå nengereria nawe å geka atä a rä u å goka å kandika marå a nowe å kå nä å kamwä ra wathiä kå u igoti-inä wä ke ona nona nona rä u kamå ne magathiä na maå ndå mau makwa nä matuä kire ma kä guni kä nene tondå o andå acio human rights nä mokire kå u na nä o wandä kä ire marå na marå a megå kinyä ra atä andå twanenganagä rä ria å guo wathiä igoti-inä å thiä å rie må ndå wä tagwo ng'ania aya wonaga marutaga wä ra kå u na thigari rä no o andå mahũthagä ra å koiga å nengere ng'ania nake ng'ania na tondå nä maramenya wä thä na-inä andå kå rä andå me ngoro nene na njega må ndå å cio agathiaga gå twarä ra harä a wa mwä ra nawe å gatuä ka wa gå teithä ka rä u koguo nä ndandĩkaga marå a ona ti rä mwe ndandĩkire nä maita maingä ona rä u niä manjå ä nä må ndå wa marubuku rä u naniä ngä menya atä rä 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 u gå kå nä kå mia ngoro rä u gå kå gå tirä å ndå å ngä nä kå mia ngoro wamia ngoro rä okorwo nä å kå nyitwo å kä hå rwo okorwo ndå å kå nyitwo å kä hå rwo rä u ä å kä age å gä succeed nä ndandĩ kire marå a maingä må no na nä ndirikanaga må thenya å mwe gå gä tuä ka nä kå rä a roka ageni å kä rwo atä rä rä nå å gå cagå rwo arie andå makiuganiä thigari icio makiuga aca å ndangä aria tondå rä u nä gå thå kia gå thå nä gå thå kia å thå kia agå thå kia maå ndå rä u koguo magä cagå ra å rä a magå gä cagå ra rä u rä rä ariri andå acio gwä ciria nä moya bungua nä makoragwo na mathä na
na hindi yo nie ndingigucambia ngiuge ati ni kwahuranagwo especially andu akodemu matia kuhutagio no ngiekire atia matia kuhuraga ona hanini maugaga kioho kiria wohetwo ndigikuiganite gukuhura ri koguo ri nie ni ndoire guoko ngira andu acio ngimera tondu mwerwo maundu mau mothe ibitari tutitwaragwo koguo nimetikira kana ni kwiyumia weyo ni guoko ndoya mauga we guo ri arauga ngikirugama ngiuga ibitari tutitwaragwo mauga ni tukura ngiuga tari undie ndarwarire ndire ndona mundu ari wa ibitari ndwaragwo ha dispensary na hatiri ndawa ngiaria ngiaria ngicoka ngiuga tari undie fairo yakwa ni orire nduraga guku nie ndiwe ngaumirira ku tondu ndigetwo igoti-ini no ndurire guku maica makwa mothe makioya ndite makiandika handu maandika handu ri after some time ni macokire magituma angi riu nie kwanza ndagitigirwo na thina ngitwo ngiuria atiriri nikä gätumire ukire uheane uhoro na nä tåkwärire we ndukarie ngä mera niä nä niä njåä thä na wakwa na ndingä agire kwaria makiuga å yå må ndå hakiri ciake no nginya ikorwo ti njega tondå gå tirä må ndå å cokagäria madamu må nene nake nä aramå cokeria niä ngä mera niä ndingä agire kuga å guo tondå rä rä thä na ndä naguo må ingä ndirä bairo na må tinjethagä ra må kä endaga tå gä tå rä oro gå kå rä u koguo niä no nginya ingä aririe nä ndarwarä ire kå u ndwari yarä nene må no nginya ndathiaga na maru nä ndirikanaga ngä igä rwo nä heho ngä coka ngä rwa ona guo kå gå kå wonaga å rona å guo nä arthritis rä u å ndå ngä ona ngä hå rä ra nguo kana ngä ka atä kana ngä hota nginya gå thambia indo ta icio no nyonire må ndå andeithä rä rie ngä rwarä ra kå u mä rimå mä ingä må no tondå riå a no wandä kä irwo nä ndagä tarä wote riå a tirä wota riå a må tå raga kå u må hingä rä two heho-inä no tha ici nä ngä iguaga nä kwagarå rå kire nä matwarirwo kå rutaga wä ra ä ngä wa macini mawä ra ta macio guo nä twaikarire biå tondå kå u twaikarire mä aka ĩtandatå na kå rä a rimandi twaikarä te mä aka ĩtano koguo tå gä korwo tåikarä te mä aka ikumi na å mwe ä rä a ndå raga ndä riraga nginya å må thä karigwo tondå nä ndateire mä aka ikumi na ä mwe yothe no ä yo ndä amakirie må no tondå kå rä a ngä ndakorire maikarä te 25 years 30 years ndä amakirie må no ta maå ndå marä a ndacokire gå kora ndauma kå u tondå mami witå hä ndä ä rä a okire akä igua kä ho kä rä a ndohwo no gå kua kuire gå kua aigua ndä ra ĩhä arwarire pressure ona ndaninire thikå igä rä no gå kua mami witå akuire magä korwo ona matinjä raga nä akuire ndå raga ndä meraga mamå geithie no mami witå nä akuire no ndathoma bibiria ndä kå u nä ndonire atä gå tirä hä ndä maå ndå moru makarä ha tondå thä na å rä a ndaingä rä irio nä må ndå å cio nä wanyingä ririe thä na må nene maica-inä makwa tondå ndakorire ciana iria ingä atuä kire rå ciå rwakwa my sister nä we woire ciana icio rä u tondå nä wona mami nä akua rä u gå tirä kå ndå kå ngä ciana ingä twarwo no my sister cioire my sister cio yarä ciana icio nä ciethå kire biå ciethå ka biå magä korwo rä u magä tuä ka akå iya akå hutahutia magä tuä ka akå hutahutia o erä aya nene nä matuä kire akå ragwo magä kua makä ragwo nä borithi kana rä u ona nä ta mathogothania tondå matuä kaga nä borithi å yå å ngä agatuä ka nganä raiya anga nä kä ire na rä u niä tondå ndiarä kuo nä wona ndikä hota kå menya wega ndiamenyire wegahä wä kå rä a rå mandä kå rä a njera ndä å kå rä a koguo na hä ndä ä no maroragwo rä wä njera rä u niä ndä njera ndakoraga riboti na matienjerire rä u koguo ndacokire ngä kora mwana ũmwe nä we watigarä te
nake mwana uyu already onake ni muthuku biyu mwana ndageria kumwarithia ndangiigua ahanite to uyu gurukite nake ndamwarithia agithuka biyu atigaga ndugite irio ikaiura thaburia hau agacoka agathie na guku guo kuhoya akiugaga ndariaga agandekaga atia o kundu twathire na mwana ucio igoti-ini twathi igoti-ini aki ngiiguetwo Stephen Njoroge okirwo na kamera-ini aya Stephen Njoroge ngiiguga ngiigua ngiona ukira ngira jaji wa uno mwana ona ndetagwo guo tondu uyu mwana ari etagwo Stephen Mwangi ndetagwo Stephen Njoro Njoroge nake jaji ucio ni ta oi na guku akimuria kwa nini mnanyang'anya wa mama pesa pale namba 10 nake akiuga mimi sijawahi nyang'anya mtu akiuliwa na kwa nini unakataa kusoma rĩu kau ushika ukakau ndatigĩte rĩu nĩkambĩrĩirie gũthoma na gakanena neneha akiuga mimi ni kwa sababu ya Mrs. Bosire akiuliwa nĩkĩ Mrs. Bosire akĩte ananionea ananitukana naniambia mama yako ni mwizi ako jera rĩu nake jaji no marũa andĩkire gwĩciria agĩkĩhe Mrs. Bosire ũcio warning akĩũria na ũkĩhamishwa shule utasoma akiuga ngĩgĩũka ngĩmũtwara ĩngĩ na hau na makĩnjĩra wona marega kũmuoya gacoka gũkũ twĩre rĩu nĩguo ndamũtwarire cukuru ndamũtwara cukuru na agĩkorwo akora nĩguo rĩa mũico nderirwo ma kiugire atwarwo rehabilitation atwarwo rehab ĩ handũ hana kayanyuaga drugs kũrema ũguo rĩu kũrega cukuru rĩu makiuga ngĩũrio ngwenda atĩa nake ngĩmera niĩ mũtwarei approved na mera mamũtware approved nake mũnene wa hĩndĩ ĩyo nĩ kũnyitwo anyitĩtwo by the way na gĩtũmi kĩanyitwo athire buruburu police station akĩhenania akiuga ndarĩ arĩa thikũ ithatũ akiulio na mama yuko wapi akiuga mamangu anauzaga mungari alifikwa kwa sababu ya mungari na ni maheni hindi yo ni ndakoretwo riu ndauma na kou na ni ndoka ni ndambia kwendia marigu kururia na karai riu koguo akiuga uguo ri akiuga mimi sijakula siku tatu na nini na nini na ni amenyerete guthiaga guku njogo akauga uguo makamuhe nyama rĩu rita rĩu athire buruburu rĩu ũcio ci akiuga ũcio mwana ndakarekererio tondũ no athiĩ akone thĩna mũingĩ mũno mũtware ikabete tũchunguze ũhoro ũyũ agĩtwarwo kabete na twarwo kabete nĩguo ndetirwo nĩ mũnene wa kũu akĩnjĩra nĩ ndĩrendwo tondũ mwana wakwa arĩ kũu ngĩthiĩ ndathiĩ rĩ mũirĩtu nĩ athire akĩambia gũthomera mũno na niĩ ngĩmwĩra mũirĩtu ũyũ okorwo nĩ ũrĩ mwana ũnjĩre ũguo ũranjĩra no okorwo ndũrĩ mwana ndũkagerie kũnjarĩria tondũ niĩ mwana ũrĩa angiĩte gũtirĩ ũndũ atanyonetie haya nĩguo mũnene ũcio kire akĩaria nani akĩnjĩra unajua ni kwa sababu gani wanafanya hivyo kwa sababu ya vyenye huyu mtoto ameandikisha mokaga makahenania kiundu rĩu koguo arĩa magĩkuona marĩonaga niwe mũru rĩu nĩguo anjĩrire we ũgoka igoti-inĩ tũigue ũrĩa igoti rĩgatua ngĩgĩthiĩ igoti-inĩ gũgĩtuĩka mũnene ũcio wa njera gũgĩtuĩka mwana ũyũ atwarwo approved mũnene wa njera akiuga ndagatwarwo approved kwa sababu huyu mtoto si mbaya lakini akona shi na shida nĩkĩo ndĩrauga na ngacokera oro rĩngĩ maũndũ mothe makoragwo na marĩhi ona okorwo nĩ ndekire kana ndiekire kana gwathire atĩa irĩhi rĩrĩa ndarĩhirwo itoĩ kana nĩ ngoma kana ndarĩhirwo nũ nĩ rĩa gũkora ciana hatirĩ tondũ rĩu ũcio nĩ mwana hatarĩ tondũ mwana na nĩ kana mwana ũtarĩ mũnene ũraikara ũguo akahenania kĩũndũ ta kĩu arĩ na mĩaka arĩ na mĩaka kĩndũ ta 12 hau mwana we tondũ ũngĩtara arĩ na mĩaka ta 12 haya rĩu agĩgĩtwarwo rehab ngĩkĩrwo ndĩmũtware mũthenya wa rehab agĩthiĩ agĩikara na agĩcenjia na agĩtuĩka mwega mũno agokaga holiday agathambĩria indo tũgeka tũmaũndũ o haha haya nĩguo ndagĩcokire
mwana wako wali magithikirwo ni magutwarwo boarding na magutwarwo na guku subukia ni guku athungu maruga magirira andu na kiri habu iyo makimaruga mirira ni makumuthomithia boarding na magitwarwo matwarwo ri amgirwo guku ri ona ngigeria kura ndangihota to ni mutituini riu mwana etereire moke midterm moke midterm ri nie ngithie ngigura tuindo twa gucoka na kuo ngithamba ri mundu akiura mucaria ngimucaria ngimucaria mwana akiaga aga ri niguo ambiririe gutuika ta street child ndaigua ekuna ngathie kumwetha ngamwaga ndaigua ekuna ngamwetha ngamwaga ndaturaga njururaga guku na maguru ngimwetha niguo ndacokire ngikimunyita muthenya umwe ngimunyita ndamunyita tugiuka ngimuri ngimwira ndirenda unyonie kuria ukomaga akinjira twende tugithie tugithie twakinya na guku gwitagwo bahati ri kinyingiria kundu kundu we kuri nginya na muthigari hau ngitini akinjira ngiuria muthigari uyu mtoto unamjua akimuria unaitwa nani na akimwira agikira nani ngimwira anaitwa Steven Mwangi akirora hau ibuku-inĩ akinjĩra haha hatirĩ mũndũ ta Steven Mwangi akĩmũria unajita nani akĩmwĩra naitwa Steven Njoroge Moses Njoroge akĩnjĩra unasikia tajina amedaganya na hapa ameandikisha hana wazazi mama yake alikufa baba yake alikufa na yeye hana mtu wa kukaa na yeye sasa mchana huwa tunawafungulia wanaenda kuokota machuma na nini usiku anakuja wanalala hapa na kwale kwale estate ni ya gwikaronea nduka na polisi kwale ritari ri ni wana ta wedu wedu iguku ni wana ta ni building yake wega ya mahiga guga akwo ta ku rehab guo ndonire gwakitwo kwina itutanda tuyinge ya iguru na giathi arafu riu mahostete ciana icio rucine mama heaga curu na mwana kauma hwaini makamahe sapa riu ni ndiwe ka ni andu ndie ndiwe gukoragwo kuhana atia kwoguo ri maciana icio ititomaga na citiikaga atia ni guikara maikaraga kuu mwana wina thina agathie kuna ndiwe ni wamwonirie kuu haya riu akiurio kwa nini unakata masomo akiuga mimi ni mamangu alinipatia warning wanted kwanza ugaga wanted mamangu alinipatia wanted na kemuthigario kimwira acha mama yako mimi nikisikwire nitakutana na wewe ni risasi tu kama umekataa shule uanze kuradarada huko nikukua akijero thie na kio mutware hasifu nigetha thiage kuhura ripoti hau o muthenya o muthenya riu ni eringi ukangeya mwana wakwa tukigeraga wasifu akiuria kwa nini nakataa masomo siku ile nitakutana na wewe kila siku unakuja hapa kupiga ripoti agikiandikirwo agithoma thoma ta mieri ere athoma thoma ta mieri ere hau ningi akiura wona orari tuikara tuikara nituko ndacokire riu ningi ngi waigua ni oragirwo na guku kereni atiko guku gwitagwo kereni kereni kareni kareni cio ngiigua ni oragirwo na kuu na ngikorwo ndirĩ na mwana ona ũmwe ndatigĩrio mau nĩmo marĩ maica makwa ũcio nĩguo warĩ rũciũ rwakwa rĩu niĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ nĩ ndatigwo ũguo rĩu nĩ njĩke atĩa oragwo nĩ borithi niĩ ona karũgano kau ndimenyaga wega ũrĩa njiguaga tondũ ndaiguire atĩrĩrĩ mathiĩte handũ M-Pesa gũtunya mũndũ na mathiĩ gũtunya mũndũ rĩ tondũ ona thigari nĩ ciugaga watoto watoto kama hawa bunduki wametoa wapi rĩu niĩ ngĩmera niĩ ona ndeto ta icio mũrauga niĩ ndio niĩ ndiũĩ tondũ mwanjũria bunduki wametoa wapi niĩ ndirĩ ndona nginya bunduki icio mũrauga rĩ niĩ ndingĩmenya rĩu nĩguo ndakirire ngĩũria kaĩ ngai kũragĩthiĩ atĩa rĩu niĩ kũrĩa njera nĩ marutaga wĩra mũnene mũno tondũ kũbundithio nĩ twabundithagio maũndũ maingĩ na ndĩrerire nĩ ndĩreraga ũyũ ũngĩ ngamwĩra atĩ kũu kwa demu gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũhonoku kana wĩ mũhonoku kana andũ nĩ mũhonoku andũ othe nĩ ahono tondũ maugaga niĩ ndĩ mũhonoku nĩ ũndũ wa ahunjia moka ũragio rĩu erĩ wetereire kĩ rĩu handũ ha mũndũ wa spotagwo ũguo maugaga nĩ ahono
Rĩu niĩ kwoguo nĩ nderire Ngai atĩrĩrĩ, kũringana na maũndũ marĩa ndeonera, kũringana na maica makwa ũguo maikara, niĩ ndingĩenda kũigua atĩ rĩngĩ nĩ ngahusikana na ũndũ ũtagĩrĩire, na nĩkĩo nyũmba yakwa gũtirĩ kĩndũ ũngĩona hau ona kĩngĩtarĩ risiti. Noguo nĩguo nderire Ngai. Ngĩmwĩra niĩ ndingĩenda kũigua nĩngetanio na kũndũ ta kũu rĩngĩ. Niĩ thire mũno, ndirakwĩra ũhoro wa nyumĩte, ndirakũhe nginya ũrĩa twakiumire. Tũrĩ kũrĩa ĩ, nĩ ndandĩkire marũa kwandĩka, na andũ a Human Rights acio magĩũka nginya kũu. Moka kũu nĩ mokire makĩũria o mũndũ thĩna wake. Ngĩmacokerera thĩna wakwa, ngĩmera niĩ nginya ndirĩ bairo. Ngĩkĩmatarĩria ũrĩa gwathire na mbere. Nĩgwokire mũthigari burani, o athigari icio kũrĩ ahonoku, warĩ mũndũrũme abandĩ ngurubu ĩyo mokĩte, acio mokĩte na andũ a Human Rights. Nĩokire akĩnjĩra ũndũ ũcio waku nĩ ndaũnyita, na nĩ ndaigua tha nyingĩ mũno, na nĩ ngũkũhang'ĩra. Nĩanjĩrire nĩ egũthiĩ kũhang'ana, agakoragwo o hĩndĩ ciothe ndetwo nĩ aramenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩ mathire makĩandĩka kĩndũ gĩtagwo certificate of urgency. Certificate of urgency ya gũgwĩta igoti-inĩ ũtarĩ nginya na bairo. Ũthiĩ ũkerethere igoti maũndũ marĩa mathire na mbere. Rĩu koguo ĩ, nĩ twetirwo nginya arĩa angĩ. Nginya arĩa angĩ tũgĩkĩrwo tũthiĩ tũgatarĩrie ũrĩa gwagĩthire na mbere. Wagĩtwo igoti-inĩ nĩ kwambia gũtarĩrĩria na gũkiuga na gũkiuga. Nao magakĩrora. Nĩ ndamakire for the first time ũtarĩ wona state council arĩa makoragwo against you. Agĩcoka makoragwo akĩnyume gĩaku tondũ nĩ kĩraũni, nĩ agũkũhinyĩrĩria acio. Agĩcoka mwena waku agĩtwĩra, reki ona 210 tũtiagĩrĩire gũkorwo tũrĩ njera mĩaka ĩyo yothe, tũtirĩ na exhibit, tũtirĩ na ũira. Mĩaka 11. Rĩu no ĩrĩa ya kĩrĩa matitaraga, ya remand ndĩtaragwo, mataraga rĩu kuma watuĩrwo rĩu gũkua kũu. Akiuga nĩ twaikara twaterwo mahinda maitũ burĩ, tondũ hatirĩ exhibit, hatirĩ orona kĩ, na tũthiĩ tweterere kana thigari icio nĩ ikoneka cikauge kũrĩa mbeca ciathiĩ. Ithuĩ tũkĩrekio ũguo. Nginya acio angĩ makĩrekio, nĩ makoretwo macira mau mangĩ matuĩrĩirwo, na ũngĩ matuĩrĩirwo mĩaka ĩtatũ kuohwo, ũguo nĩ makoretwo mamakiria mothe. Rĩu koguo rĩ, makiuma onao. Mauma onao nĩ ndaiguaga ngoro yakwa ĩna ruo rũingĩ mũno, tondũ rĩu ta ũcio wetagwo Maina rĩ, nĩ amenyaga ũrĩa mekaga, nĩ amenyaga maũndũ mothe, no niĩ ndanjĩra, ona ndirĩ ndaigua, ona ndirĩ ndona ndariri. Koguo ĩ, nĩ ndaiguaga ndĩna ruo rũingĩ nao, ona ndirĩ ndamona, ona ndirĩ ndenda kũmenya mathire kũ, ona ndirĩ ndamaigua, ona ndiendire ũhoro wao rĩngĩ tene na tene. Niĩ ndaumire na ngĩthiĩ na mbere na gwetherera maica. Rĩu koguo niĩ ngĩkorwo ciana ciakwa ciothe ndirĩ, na ndarora wega ngĩona atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ o ũndũ ũcio wahanĩkĩire, tondũ ciana ciakwa ingĩrĩ o sawa ta korwo ndaikarire maica ma kawaida ũrĩa kwagĩrĩire. Na ngĩigua ruo rũingĩ mũno, tondũ nginya kĩimba kĩa mũthuri wakwa, ona okorwo arĩ mũru kana arĩ mwega rĩ, ndiakĩonire, kana ndathikirwo, kana tũtiamũthikire, kana ndiamenyire ũrĩa gwathire na mbere. Ngĩrigwo kaĩ gũthiaga atĩa, nginya no ũrigwo kaĩ gũthiaga atĩa maica-inĩ, tondũ nĩ wona maica maku nĩ matharũrũkana na mũthenya ũmwe. Rĩu koguo ĩ, ciana ithatũ ndirĩ, mũthuri ndirĩ, nĩ gũka kwambia gũcorĩrĩria maica. Nyũmba ĩrĩa yarĩ itũ tũtirĩ, tondũ yarĩ ici cia kanjũ. Nyũmba ici cia kanjũ ũrona gũkũ rĩ, kanjũ ĩkoragwo yũĩ mũndũ ũrĩa ũraikara gũkũ nyũmba nĩwe mwene. Ta rĩu ona ũngĩkorwo na nyũmba ta ĩno ũcoke ũkomborithie mũndũ, no athiĩ aikare na auge gũkũ nĩ gwakwa, tondũ kanjũ yũĩ ĩkũhete nyũmba ũikare, koguo nĩwe mwene. Rĩu koguo twakorire ona kwanza ũcio waregeire nyũmba ĩyo anga arĩ neighbor wa Fred hau. Rĩu koguo nĩwe woire nyũmba ĩyo, nginya nguo, nginya documents, nginya indo ciarĩ kũu gũtirĩ kĩndũ ndakorire. Na ndingĩamenyire gwathire atĩa, tondũ rĩrĩa sister ciakwa mathire kũgĩra,
na waya ni mamenyire uria gwathire ona gutire kindu monire mabirie riu kugucania maundu guo guo riu nginya ria muico gutire mundu arumireire indo icio kuguo ngikorwo ndire na kindu maicaini makwa no ruo rutheri niguo ikorwo no ruo rutheri ciana ciaku ri he utano uguka kunyitwo ri tondu wakire na kana gaka kanini gagatatu ri twana twaku twaitwirite twaikara na mamwanyu kuria mucii ibaba anyu ari muoyo hindi iyo baba itwo na thaici ari oho ari oho nginya thaici aikaraga ruai aikaraga ruai ona no ari ona hinya ari oho na ari na hinya aikaraga na kuu na ni hindi araumire guku ari oho riu guku muikaraga ni kwao guku no karugano kanenange tondu riri wona ndoka ni ndakorirwo na challenges nyingi muno mundu aumite njera ndetikira ndetikira nyumba iria muikaraga ni tiriyumba ni mundu ungi no ria mbere ndokorwo uguo ri ndambire ngiikara kwa baba witu kuu uraigua no ha kwari haha nigetha riu acoke athie njambia guthie guikara kuu kwa baba na tuikaraga turi othe family itu ciana citu almost ciothe tuikaraga kuu koguo riria ndaikaranga ngiona hatirĩ bata wanjikare kũu nĩguo ndokire haha ndoka haha ngĩambia gũikara ngĩambia rĩu gũcarania na maica rĩ nĩkũruta wĩra ũgũkorwo ũkĩruta wĩra ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo kaina kũgoka ndendagia marigũ maya ma kũrinda ngekĩra karai-inĩ ngorũria ndorũria rĩ hĩndĩ ĩyo no ndaiguaga mwĩrĩ ti mwega tondu nĩndathumbũragwo nĩ ũhoro ũcio aheho ta arthritis ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩrwo ningĩ ndĩna cukari ngĩrwo ndĩna pressure mĩrimũ ĩyo nĩyangiaga mũno rĩu koguo no nĩndorũragia ngĩũka rĩu haha ngĩũka haha rĩu ũranyona ndoka haha ĩ nĩndambirie gũthiĩ gwetha mbeca ngurubu ici cia atumia gwetha mbeca sako-inĩ kĩĩ na ndetha nĩndaremereirwo nĩ kũrĩha hĩndĩ ĩmwe nĩndirikanaga na ngĩgĩtuĩka moke magĩũke mandahe ndagĩtuĩka nĩgũka gũtahwo rĩ na ndũkaga gũtahwo kĩa wega atĩ kana gĩatha nĩgũtahwo kĩama he mũtumia wetagwo wa gĩthĩnji warĩ mũrata wakwa wa gĩthĩnji nĩndaririe nake ngĩmwĩra ĩka ũguo ĩ mbeca icio ciothe ndĩretio rĩ niĩ ona ndingĩona ndirĩ ũrĩa ũgwĩka ĩ ũndĩhĩre mbeca ici twandĩkanĩre ngũnengere kĩ ngũnengere nyũmba ĩno yakwa niĩ njĩke atĩa tondũ ndingĩenda kũigua nĩndĩroka gũtahwo nĩ mathirĩ kana nĩndĩrekwo atĩa wa gĩthĩnji nĩetĩkĩrire akĩnjĩra niĩ ta mũrata tũkwandĩkanĩra na njoe nyũmba ĩno na nĩgetha ũmenye niĩ ndirenda gũkũhinyĩrĩria rĩ ngũgũtiga ũikare o handũ harĩkũ ũgerie kũrikava wone kana nĩũkuona mbeca irĩkũ mbeca icio na wageria kũrikava wone kana nĩũkuona mbeca ũngĩkana njokeria niĩ ngũcokeria nyũmba yaku ũngĩkana remwo niĩ nĩngeka atĩa no kũmĩoya ngamĩoya kĩa biũ no ĩno ĩmwe ĩ nĩngũkomborithia na rent we nĩ ũrĩ ndũmagĩra na wagĩthĩnjia akĩinũka tondũ warĩ oro wainũke no mũtumia mũkũrũ na akĩinũka rĩu wagĩthĩnji wakwa tũgĩtiganĩrĩra atĩa tũgĩtiganĩrĩra ũguo rĩu niĩ kũgeria kuoya maica wĩgeria gwĩcokanĩrĩria kũgeria gwĩcokanĩrĩria ndirĩ mũndũ ũkĩnyuma na njĩra ndirĩ mũndũ nginya ũngĩka atĩa gũtirĩ mũndũ ũngĩnjĩkĩra ona atĩa rĩu ona nguo ta rĩu icio wona hau no nyonire mũcamaria mwema kĩahũrĩre haya okorwo nĩ indo ta icio gũthambia nginya no thĩna gũtirĩ ũndũ ũhotaga rĩu koguo ĩ niĩ ngĩkorwo ndĩrathiĩ na mbere oro ũguo na maica kũgaria gwĩcokanĩrĩria rĩu hĩndĩ ĩmwe nĩndirikanaga tũrĩ o haha ndonire cibuoka ũngĩ warĩ ho ti aya marĩ ho tha ici agĩũka akĩambia kũrutania kũu ngĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra andũ mathiĩ magatarwo ngĩmwĩra ithuĩ tũrĩ atare akĩnjĩra ndoiga andũ magatarwo rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere koguo to nĩndamũĩrĩ rũciũ rũrũ ũngĩ akĩhĩtũkĩra akĩnjũria uko hapa ume fungua hĩndĩ ĩyo ndendagio marigũ akĩnjĩra rĩu rĩ
ngimuria niki kirathiaga na mbere aja twendagiria aja o niho niho ara riu niho aroya ni ndo giteyanagia akijira ngimuria tiriri niki kari ki kurathiaga na mbere ira akijira kuja kwa ofisi yangu nikwambie ngimenyona diko hingura reke thie ngaigue ndathie kuigua ri akijira mi nataka kukuuliza we kabla ukuje hapo ulikuwa wapi ngimuria kwa ni umeambiwa nilikuwa wapi kijira mi nimeambiwa wewe ulikuwa jera ngimuira hata huyo amekwambia ni kama hajui vizuri mi si kukua jera mi nilikuwa nimehukumiwa kukufa akira akiuga kapro kuja tusikie hii maneno hebu tuambie kulikuwa kumeendaje ikimuhe rugano oro toguo ndirakuhe ndamuhe rugano akijira giki uguoi pesa isio sio othe ndugiagukorwo atigirie kanyamu ngimwira we kuhana atia ndatigirie kanyamu na ndirakwira ciothe kari mukoro kwa muthembo uriku ucio nake ngimuria ndagitigirie kanyamu na ndirakwira we ri tha ici nituge niwe na niwanyita mundu tuge wanyita mundu ri xbt iyo twaraga ku agikira ngimwira tanjira takorwo ni xbt ya mbeca ri ungitwara ku wana ni kweli asai hauwezi kukua na kitu ngimwira niye ndire kindu na ona kiria ndireka niye nikugeria gwicoka niri ningire niye ti niye ndaiyete githe ndia kuhe story uria gwathiete niye ti niye ndari na mbeca kuri aria mari na mbe niye nda uriguo waigua ndakwira niguo uhoro ahanaga ngikimuria na riu ri uhoro wa niri kwa wapi ri wokanira kuna guka wira ini wakwa kinjira mimi niliambiwa wewe hata huwezi kukosa vitu za hizi ngimwira atiriri wewe ni chief na unafaa ukisikia fununu yangu si uko na hapa na wazee wa chief na uko na watu wengine kuja hadi huko uchunguze kabla ya kuchukua hatua. Haufai kukuja kuanza kunifuruka na hujui ukweli. Mimi kwa nyumba yangu hakuna kitu hata moja haina receipt. Nikinunua hata karai kama karai, mimi lazima niitishe receipt. Todo community ndetikiraga andu mundu na nginya andu othe matigwitikagia. O todo orona njera wathiaga kwaria ati nie ndiwe ndio ukemaga kuria ulitolewa kwa kanisa. Kama chief wako yenu alikukataa, kama polisi walikukataa, hata kwa mahakama ukaonekana una hatua, hapa ndio unakuja kutuambia hakuwezi kuletwa hapa kama hujatenda kitu. Ndungeiguithia mundu ndwikite na ndungemuiguithia. Moigaga undu ucio warorirwo na ukionwo wina mahitia. Koguo ndungiuka gutwira ki ati ndwikite. Riu koguo andu gwitikira mundu ni hakoragwo hari na ni ikaraga ihinda rinene andu magigatuika gwikatia agwitikira na ona ni ndimarua handu ndandikirwo ma njera igithaitha mundu wothe ingithie kuhoya uteithio anyitirire tondu agwiciria ni mamenyaga andu ni maregagwo kuria mathiaga rĩu koguo ngĩkoragwo maica-inĩ maya nĩ ndatuĩkire wa gũthĩnĩka mũno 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 nginya ũmũthĩ ũyũ tondũ mũthĩ ũyũ ona nĩ ndwaraga tarĩu rita rĩu rĩngĩ ũke arokĩte arakũrire ndĩ mũrũaru mũno na ngomete hau gũtirĩ mũndũ ingĩona wa gũka kũndora rĩu no acirika mokire kana a friend nĩ angao mangĩmokaga rĩngĩ kũndora rĩu koguo ngĩkorwo maica-inĩ maya nĩ ndatuĩkire wa gũthĩnĩka mũno na nĩ ndatuĩkire wa kũhana ta ndakinya mũthia tondũ kawĩra karĩa wathiĩ kũruta ũkona nĩ kũingĩrĩrwo ndiũĩ kana mahĩtia marĩa manene mũno ndekire nĩ ũndũ wa gũcoka oro gũkũ andũ makĩnjũĩ mũno kana nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa tondũ andũ aingĩ nĩ wona rĩu nĩ moĩ rũgano rũu ũrĩa gwathire waikaraga na ng'ania gwathire atĩa hawezi kusema hakukuwa na jua wote walikuwa wanajadiliana walikuwa wanajua ũguo rĩu ũkaiguaga andũ nĩ mararia rĩu koguo ngĩkorwo ndĩ mũndũ hana ta changanyikirwo baba witũ nĩ mũkũrũ mũno tondũ ngĩrora age yakwa rĩu na age ya mũciari wakwa no nginya wone nĩ mũkũrũ biũ ĩĩ nĩ mũkũrũ mũno na rĩu nake ndagĩka-inĩ ĩno nĩ wona nake arenda mũndũ ũngĩ mũnyita guoko arenda ũteithio rĩu ũkona ndirĩ wa kũrora igũrũ ciana ta icio nĩcio cingĩarĩ rũciũ rwakwa ndirĩ rĩu na mwana ciana ndarĩ rĩu ngakinya mũthia.
pole sana ni ndo wa rugano rwaku na muno makirie gukorwa ati wakinyitirwo undu uterigirire kana undu utaki we hii na nyambe gucokia thutha hanini kamiria turikirie video ri daneka ngano si andu maimite njera muno muno arume ndireka mutumia nonga kiigua njera nä gå korwo na mathä na maingä nginya mamĩrä re mä thambä re mä ikarä re na ågakora rä ngä kwä na andå mathiaga magatuä ka thiä nä marahika hihi mwena-inä wa airä tu rä nä mahikanagia airä tu kwa airä tu kana no kwarå nä ndakä iguaga å guo bununu no mä aka ä yothe ndaikarire niä cio ti å ndå nda ingä cambia njuge nä ndonire na maitho makwa na nginya mathä na maingä kou å raigua gå gä two kodemu gå tiarä na mathä na maingä må no tondå ona irio nä maheagwo nä twaheagwo nyinga ingä na especially hä ndä ä yo ndarwarire mwena-inä wa må rimå naguo nä maroraga tondå hä ndä ä yo ndarwarire nä ndaheagwo special diet kona nginya nä å raheo iria å rä a ndaiguaga arume makä njä ra kwao kå rathiä atä no nginya marute mbeca nä getha maheo irio cia kå igana ona no wage kå rä a kä ndå kou gå tiarä å guo ndirä ndaigua madamu ugä te atä aheo mbeca nä guo akå he irio aca nä kou å horo wa kodem nä matiritagwo wega matiatiritagwo å ru nä matiritagwo wega rä u handå ndonaga magä tå hinyä rä ria nä hau hakå rwara makaregagwo gå twara thibitarä hau nä ho ndonaga magä tå hinyä rä ria na tå tiahå ragwo no rä u he må irä tu ndatigä te o kå u å raumire njuthi anjä rire nä marambä rä irie kå hå rwo må no må no ä nä marahå ragwo no nä ndaigua nä aranjä rire atä rä u å ndå å cio nä wambä rä irie piå kå u no niä hä ndä ä yo ndionire na ndionire å ndå ta å cio ä hä ndionire no kå hoya twarä ahoi biå twarä ahoi må no må no rä u må thenya å må thä rä nä gå korwo atä rä u å kä rä gå kå nä akiwanie ta yagå gå tenga kana ta yagä gå tiganä ria ciana ciaku ndå rä aciari aku nä acio babanyu ndå ngä mwä hoka thaicitå nä må thuri må korwo na agä thwo nä gå korwo agä kora ra igå rå hihi å ngä hoya atä kå rä må ndå å rathikä rä ria må thenya å må thä ingä må hoya tu andeithä rä ria na njä ra å ro ä rä a yothe angä hota hote kwä rå gamia kä maica tondå ndirä kä ndå ingä ta gä akwa ona kä ti mwana njä te wakwa ti kä ndå oro na kä ta rä u må tumia å cio haha angä ricå kå ndagä koya å thia nyingate ndiå ä kana igä thiä na street-inä kana igä rora nakå rä koguo ingä hoya tu må ndå å ngä hutia å tu nä ngai anyitä rä re na njä ra o ä rä a ngai angä må hotithia na ngai witå no amå rathime makä ria rä u thä inä wa må tå rä re waku rä nä kä wigua hihi å ngä hota kwä ä kä ra thä inä wa må tå rä re wakwa kabiacara å roka rä ngä ona no hote kwä ä kä ra ona ta å cio wa thoko ona nä tuge ona ta rä u kå rä ma ndingä kä hota tondå rä u wa mwä rä wa abia na mwä rä rä u tå mawä ra ta tå u å guo ta twa biacara na tå mawä ra tå ngä na må ndå å ngä nyitä rä ra harä gå thondekwo mwä rä å cio no njigue njoketie ngatho må no ä tondå ta rä u å ngä ingä ra haha no wone maratathi ma ndawa maiyå rä te å guo ndathire ngä rwo mbica ä rä a njagä rä ire kå hå rwo ä renda ngiri 37 kå rä a KU na rä u ngä hinyä rä rä ka tondå nä ndarigirwo na icio mbeca å raigua ndetagi imwe rä imwe ndathire thibitarä na ndathiä thibitarä ngä korwo ona ndiahonire tondå ona kä rä a ngwä ti mbeca iria njetagio cia kå gorwo mbica na kä ngä onera wä ragwo hå rwo mbica yaku nä mwe nä ya må twe ä rä a ngä ya thakame kwaga gå cera wega rä u namba yaku ya thimå nä cigana namba yakwa ya thimå nä 0721 98 99 37 0721 98 99 37 rä twa rä goka Margaret Wangarĩ Maina Margaret Wangarĩ Maina alright hihi he kaũndũ ka mũico ũngĩ kiuga kana no akĩrĩ kĩrĩ ria rĩ u kaũndũ ka mũico ingiuga nĩ airĩtu oro na anake
memenyerere muno hindire yothe urendana na mundu ri abotirie mundu ucio wega tondu gutire undu orona umwe utakoragwo na marihi tondu niwona riu undu ria mwana ke uria twakoragwo nake ekaga watu affectire ithuothe nginya ciana mwana wake ciana ciakwa rĩu icio anjoete ndĩ nacio ithuothe twatuĩkire akũrĩra maica-inĩ na takorwo mũndũ ũcio ndiacemanirie nake maũndũ mau mothe rĩngĩ ndingĩacemanirie namo okorwo mũndũ nĩ araruta wĩra tuĩria wega ũmenye wĩra ũrĩa arutaga na kũrĩa arutaga tondũ akorwo nĩ njera ta ĩyo watwarwo mũthenya ũmwe wate nduka wona rĩngĩ tene na tene rĩu koguo ũtuĩrie mũndũ wega ũgĩcoka kuoyana nake mwĩroreri wa County Digital TV rĩu nĩruo rũgano rwa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ mwakiugua maũndũ maingĩ mũno megiĩ mũtumia ũyũ maũndũ marĩa akoretwo akĩgera thĩinĩ wa mũtũrĩre gũte ciana ciake gũikio njera kũnyitana na mũthuri atamenyaga nĩ wĩra ũrĩkũ arutaga ona agatua agĩũka na ngari kũrĩa mũciĩ na agĩkwĩra atĩ ũngĩkorwo wĩ hau wĩ mwanake mũnini kana wĩ mũirĩtu mũnini mwakĩoyana na mũndũ ĩ geria mũno gũkorwo ũgĩkinyĩra hihi nĩkĩ ekaga ndũgagĩkorwo atĩ wĩ comfortable ũrĩ hau mũciĩ ũkona no mbica aroka nacio kana no ngari aroka nayo hau no ndũmenyaga nĩkĩ ekaga tondũ wahota gwĩkora ũgwati-inĩ nĩ ũndũ ũguo twakena mũno nĩ ũndũ wa gũikara na ithuĩ haha gũtũthikĩrĩria ona ningĩ gũkorwo ũgĩ-subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno itũ nĩngagĩtwo Mbiũ wa Kĩgotho rekei tũtũngane thĩinĩ wa video ĩngĩ.